Gĩikaro-inĩ na ikundi cia mbeũ njĩthĩ na anyitĩte mwena wa Mombasa, IEBC roiga ũnyihu wa ceceni cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa namba nini ya aikia a kura gũkorwo meyandĩkithĩtie kuma rĩrĩa wĩyandĩkithia ũyũ wambĩrĩirie. When we resumed the continuous voter registration exercise on 29th September, we opened only our constituency offices. The access still remains limited because the distances between the various locations and various neighborhoods to our constituency offices, the distances could be far. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Erastus Thekona akiuga ũkinyeria rĩu kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie aikia kura 90,000 matanya marĩ kwandĩkithia aikia kura 6,000,000. CVR, continuous voter registration exercise countrywide, has given us now new voters 90,020. So we are short of 100. Hopefully by end of the week, we will have surpassed 100,000 countrywide. And countrywide, we are targeting to register around 6.8 million new voters. For Mombasa, unfortunately, we are below 4,000. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kuga thutha wa ithurano nini nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria wĩyandĩkithia wa aikia a kura thĩinĩ wa wadi ciothe hamwe na gũtabania mathomo ma wĩyandĩkithia kũrĩ aikia a kura. Once we finish with the by-elections on 27th this month, we are going to launch mass voter registration. What we call sometimes we call enhanced voter registration. The only way your voice can be heard is through the ballot, not fighting. You can't go to the street and achieve what you want to achieve. You need to go to the ballot and make sure that you achieve your objective. The youth of Kenya, if you want to make a difference, if you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Kamĩtĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na kuga meharĩrĩria mothe ma ithurano nini iria igũkorwo ikĩhanĩka mũico-inĩ mwa mweri ũyũ nĩ marĩkĩte. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ona marĩkia gũtabania ithurano ici nini nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria ithomo cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura oro hamwe na ũikia wa kura thĩinĩ wa wadi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.